Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niwe uma mugeni wa gitio igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kũrĩa maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria matugirwo na ngerenwa kumana na wĩra mwega thĩinĩ wa ũtungata wao. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩtuga maabitha aya nĩ augire gĩtũmi kĩnene gĩa kũmatuga na ngerenwa nĩ kumana na wĩra mwega makoretwo makĩruta thĩinĩ wa ũthuthuria hamwe na gũthitanga ekinaĩ. Leo ni siku ya kuwahakikishia ya kwamba tutaendelea kufanya yote ambao tuna uwezo ya kufanya kuwasaidia kutekeleza kazi yenu. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie maabitha aya mathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga thirikari yake ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra nao. Sisi tukitekeleza haya na nyinyi murudishe mkono kwa kufanya kazi na bidii na kutuondolea wahalifu kati yetu. Oho Uhuru nĩ agathĩrĩirie mũnene wa borithi Joseph Boynet kumana na wĩra mwega wa gũtigĩrĩra mĩcara ya maabitha aya nĩ yarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hamwe na uniformu njerũ iria maabitha aya marekĩra. Maya magĩthiaga na mbere igongona rĩa kũhurũkia Trufosa Nyamboke ũrĩa wakuĩrĩire tharĩkĩra-inĩ ya mũkawa-inĩ wa Dusit D2 gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ rĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Naikuru. Gavana wa kaunti ĩno Kinyanjui nĩ akũmithĩtie tharĩkĩra ĩno na njĩra nene gũkũ akĩũria aciari marere ciana ciao na njĩra ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthemana na ciĩko ta ici. Nyamboke arĩ mũruti wa wĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Dusit D2 kũrĩa arathirwo akĩgeria kũhonokia ũmwe wa arĩa marutithanagia wĩra nake kũrĩa agathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya kumana na ũcamba wake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.